Nĩ andũ a bamĩrĩ ya mũtigaire Peter Mwangi, arata o ũndũ ũmwe na andũ a itũra rĩa Gatũma Narok gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a makĩina nyĩmbo cia macakaya bara-inĩ mwena ũyũ marigicĩirie ithandũkũ rĩrĩa rĩgũkuĩte mwĩrĩ wa Mwangi, kuona nĩ magire gwa kũmũhetũkĩria. Nĩ ndirikanaga baba nĩwe warĩ wa mbere gũkua, twamũigire barabara ta ũrĩa tũigĩte Mwangi haha, ũrĩa tũtoĩ kana tũkũmũthika barabara kana nĩ tũkuona njĩra ĩrĩa yo ĩgũtũra, tondũ tũrahoya thirikari ĩtũhe njĩra ĩrĩa ĩgũtũra nĩgetha tũtikanacoke rĩngĩ kũhoya gũkaga na mwĩrĩ tũgakinya barabara tũkeragwo tũhoerwo njĩra ya gũikũrũkia, na twaikũrũkia mwĩrĩ twathika njĩra ĩyo ĩgacoka ĩkahingwo. Kwĩrĩkanĩte mũthenya wa ira gacĩra karĩa kageragwo ka magũrũ na kahetũkĩire kwa mũndũ kĩũmbe nĩ karatheririo na njĩra ya gũtũgũtwo kũrĩa mbembe cia mwene mũgũnda onacio itanahonoka, ũndũ ũyũ ũgĩkwo nĩguo kwaramia njĩra ĩrĩa mwĩrĩ ũyũ umogererio. Megwethaga hino ko marethaga wagiriru kiba gikugera ku thirikari twire turarihwo no hathare no yothe na kiba ri gikugera ku tono nginya gwathikanwo ere mone uguo yoe kiba itware kure gutwara kure njira iri ithie ithikane yoe aria makwiriirwo ithie monie kure njira iri nigetha mature makenagira njira makigerera na maiguage na ya Kenya aguku. Gukiri uguo undu uyu ni warahurire marakara ma mwene mugunda na marigererio agiria njira ino kuhuthirwo undu uria ucungireirie ndugamano gwa kahinda. Aikari maugite thina wa bara itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gatũma ũkoretwo ho gwa kahinda na igeria rĩao rĩa gũthiĩ wabici-inĩ ya survey a kaunti ona thirikari nene rĩtikoretwo na umithio. Gũtirĩ mũgũnda waigagwo ũtarĩ njĩra na thirikari ya Kenya nĩ ũĩ ũguo. Nĩ tũkĩrĩ na kĩeha ta andũ a itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa kuona atĩ kũrĩ andũ marathĩnĩka na no andũ ta arĩa angĩ na andũ arĩa angĩ nĩ marakua makona ha gũthikwo makona ha kũgerio. Ngĩenda thirikari yũrie district survey wa Murang'a wĩra ũyũ tũgũtũra tũrutaga nginya rĩ, tondũ aranjĩraga thiĩ ngarute na nĩwe ofici na nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũruta, athiĩ oke arute kana arie ũguo ndĩraria aheane gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga arege gũka haha tondũ nĩ aheirwo wĩra nĩ ithuĩ na no tũmũrĩhaga. Na thutha wa ndugamano ĩno kwĩhĩrĩria kwa ihinda, bamĩrĩ ya Mwangi yagĩa na kĩgirĩko igũrũ wa kĩngĩ thutha wa mwĩrĩ wa Peter Mwangi gũcokio nyũmba ya kũiga kuo mwena wa Murang'a. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Narok Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.